Rũgano gatagatĩ ka maabitha borithi na atongoria nĩ yumĩririe mwena wa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a rĩrĩa gĩkundi kĩa atongoria arĩa manyitaga mbaru mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua na mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka mekwendaga gũtabania mũcemanio wa mũingĩ ĩndĩ magirio nĩ maabitha borithi arĩa mahũthĩrire rĩera rĩa kũruta maithori na rithathi cia rĩera-inĩ kũharagania atongoria na arũmĩrĩri ao. Hĩndĩ ya ndũgamano ĩno gĩkundi kĩa andĩki a mohoro arĩa makoragwo rungu rwa wabici ya Gachagua mahonokire ciarera thutha wa ngari yao kũhũrwo rithathi nĩ maabitha aya igũkũ nginya ngari ingĩ cia atongoria nacio ithũkangirio hĩndĩ ya ndũgamano ĩno. Hau kabere atongoria aya nĩ mokĩrĩire riboti ya ica ikuhĩ ya thirikari atĩ ndĩrĩ na ũhoti wa gũkinyanĩria mathomo ma burĩ kũrĩ arutwo bũrũri-inĩ hĩndĩ igongona rĩa kanitha rĩa megwĩkinyĩtie mwena ũyũ. President Iga nĩ mekweheria mbeca cia gĩthomo, ithuĩ tũtigwĩtĩkĩra na tũkũrega tũkĩaria na imero na tũrege kinya mbunge tondũ tũtingĩcoka kũrĩa twarĩ hingo ya Moi. Maũndũ mau nĩ mathirire na kuma 2003 gĩthomo gĩtirĩ kĩerwo nĩ gĩkũrĩhwo nĩ hingo tũrerwo nĩ tũkũrĩha na hingo tũrerwo guo to mũthĩ ndege ciyũire gũkũ igũrũ. Tarĩu ona kwĩna ndege ĩrathiũrũrũka gũkũ ĩkĩrora ũrĩa tũreka, ndege karĩhwo ĩtinde ĩgĩthiũrũrũka Kĩgumo mĩcemanio itũ ndĩgekĩka na nĩ gwĩkĩka. Rekei ndĩmwĩre nĩ gwĩkĩka. Tiri tũima thirikari tondũ gũtirĩ thirikari ĩngĩ, no twaugire ĩyo nĩ tũrĩmĩkararagia yoraga ciana tũkauga na mbunge arĩa maratwĩra atĩ o matikuma thirikari nĩgetha maheo maendeleo iria twaikirie rĩ tũkarĩhwo rĩ. Maya nĩ rĩrĩ ũng'ethanĩri mũnene ũthiĩte na mbere kũgomera kĩama kĩa ODM kumana na mĩrũgamo ĩtiganĩte ĩgiĩ ngirimiti yao na thirikari ya Kenya Kwanza, kũrĩa Gachagua arutĩire mũkana mũtongoria wa ODM Raila Odinga wa gũtharara gwa kĩama kĩu angĩkorwo ndegũikara ehũgĩte thiriti yake na William Ruto. Ile kitu hiyo Kasongo ataonesha wewe, uliza mimi. The guy is pretending to be nice to you, but utakuja kuniambia. If he called me and the whole mountain, na sisi vile tumesoma na vile tunajifikiria tumejanuka. Kũringana na Gachagua mũbango mũnene wa President William Ruto nĩ kũrehe ndũgamano na ngayũkano thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM nĩguo kũhotomia ũnyiti mbaru na ngumo ya Odinga mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 arĩ itemi-inĩ rĩa gũkahota kũiyũkia ũhotani gĩthurano-inĩ. Ruto atamaliza chama yako ya ODM, Nadco will never see the right of the day. Amefanya jinsi wa kuchukie, Waluya wamekuacha, Wakamba wamekuacha, Wakisii wamekuacha, amekuachia Wajaluo nusu. By the time William Ruto is through with you, you will be nobody in Kenyan politics. Wewe uchanuke mapema kama mimi. Maya nĩ thikũ nini thutha wa mwandĩki mũnene wa ODM Edwin Sifuna gũkĩrĩra President na thirikari yake nĩ kwaga gũtĩa ngirimiti ĩrĩa mekĩranĩire kumana na ũrĩa makoretwo makĩagarara ihoto cia Kenya, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie njatũkano gatagatĩ ka atongoria arĩa angĩ kĩama-inĩ gĩkĩ arĩa mamũkuruhanĩtie na njama ya kũhotomia ngirimiti yao ya ũruti wĩra na thirikari. Mimi niliona, he was trying to divide my base ya Maulima into east and west, nikakataa. He wanted to divide the counties, Murang'a atafute kiongozi, Kiambu kiongozi, so that he renders me and our people irrelevant. I refused. And I want to tell Raila Odinga, he'll destroy ODM completely. And you have seen it is happening. He'll undermine you in all areas you used to be popular. And by the time he is through with you, you'll be a pale shadow of your former self. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.